Rĩu nĩ kũrĩkĩtie kũgĩa na mogarũrũku ceceni-inĩ ya Inooro FM kũrĩa atangathi me gatũ nĩ marĩkĩtie kũrutwo tabarĩra-inĩ iria mararehaga na iria makoretwo makĩreha for years na gũkorwo magĩthamĩrio tabarĩra ingĩ, na this reshuffle ĩrĩkĩtie gũtangathwo nĩ Royal Media Services na it is meant to take effect immediately starting 9th February. Na among all the affected ni Jeff Kuria, Nyox Wakata, Karubo Mokorino na co-host wake Njuguna wa Wairimu, and also Mushwe na ona nginya long serving presenter Derito Waihura. Na tukianja na tabarĩra ciao na ũrĩa wakorwo ũgĩcenjanio, tabarĩra ĩrĩa ĩrarehagwo nĩ Karubo Mokorino na Njuguna wa Wairimu ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta Showa Showa mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ every 4 pm to 7 pm, rĩu nĩ marĩkia kwehutia tabarĩra-inĩ ĩno na magĩtwarwo tabarĩra ĩrĩa ĩrarehagwo nĩ Derito Waihura for more than 2 decades ya Kera. Na rĩu Derito Waihura we akĩrĩkana to be taking a break from the show where it has not been confirmed whether it's a permanent break kana ni temporary. No nĩ akorwo akĩreplacewo nĩ Karubo Mokorino na Njuguna wa Wairimu kũrĩa marĩrehaga Kera every 10 pm to midnight. Nayo tabarĩra ya rũcinĩ na it is one of the best performing shows cia Inooro FM, Hagaria ĩrĩa ĩrakĩrehagwo nĩ Nyox Wakata na Jeff Kuria, na for a while nĩo makoretwo makĩmĩreha. Rĩu their era has come to an end. Jeff na Nyox nĩ marĩkia kwehutio tabarĩra-inĩ ya Hagaria na gũkorwo magĩtwarwo tabarĩra-inĩ ya Showa Showa. Rĩu nĩo marĩũkaga handũ-inĩ ha Karubo Mokorino na Njuguna wa Wairimu every 4 pm to 7 pm. Na rĩu tabarĩra yao ya Hagaria ĩrĩrehagwo nĩ Mushwe, a change that has already taken effect kuona mũthenya wa ira nĩ Mushwe arakorirwo akĩingĩra tabarĩra-inĩ ĩyo rũcinĩ, and even today nowe wakorwo akĩingĩra. Na tabarĩra ĩno nĩ yakorwo ĩkĩ-raise debate mũno, kana reshuffle ĩyo nĩ yatiga mafans makĩruta mawoni, some not happy with the change, makiuga nĩ marendete mũno Jeff na Nyox makĩreha tabarĩra ĩyo, no angĩ maki-embrace change ĩno na magĩkĩendithĩria Nyox na Jeff Kuria all the best as they move to the evening show na maki-welcome Mushwe on board the Hagaria show. Na as for Joy wa Macharia na Jomo, ono marĩrehaga kũihũria yo ndĩnakorwo ĩgĩcenjio, na ona nginya wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde no marĩrehaga thĩrĩrĩka among the shows iritanakorwo iki-affectwo. Na according to statement ya Royal Media nĩ maugĩte reshuffle ĩno nĩ ya kũgeria kũrurumũra na kũreha new energies and fresh energy into the company and challenge these presenters to showcase a side that they have never showcased before by removing them from their usual shows na kũmatwara show matarĩ makorwo makĩ-broadcast before, kũrĩa ona Jeff Koinange onake ũrĩa ũgĩũkaga Hot 96 onake nĩ akorwo akĩrutwo from the morning show na gũtwarwo drive show. Ũguo arĩgo maũndũ makorwo magĩikara at Royal Media Services radio stations, na tũkamendithĩria all the best as they embark on their new radio shows. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.